Mogarũrũku ũramati-inĩ na wendia wa macani maronekana gũtebeba nĩ ngucanio ya ũtongoria gatagatĩ ga atongoria arĩa marĩ wabici na arugamiriri atene arĩa mehĩtĩte gũcoka iturwa-inĩ ciao. Makĩaria mwena wa Keno kaunti-inĩ ya Murang'a, arugamiriri atene makĩria 100 kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matongoretio nĩ Johnson Kang'ethe na Dorcas Wangari muigĩte igoti nĩ rĩatuire macokererie iturwa ciao. Nĩ ũndũ nĩ twathire igoti-inĩ na tukiheo court orders, ona ithuĩ no tukene korwo those court orders no ituĩke honored nigetha tucokerere wĩra wa mũrĩmi, turutigĩre mũrĩmi wĩra na nigetha mũrĩmi atuĩke wa gũteithĩka. Turehoka atĩ twacokereria nĩ tukametia kĩrĩa gĩothe mahũthĩrĩte na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tondũ matua mothe maratua ũmũthĩ maratua mũgaru na kĩ na watho. Arauga mũingĩ ũrĩ nao kana arĩmi nĩo menao, tugakĩũria kĩũria kĩmwe, angĩkorwo mũingĩ nĩo menao rĩ, nĩkĩ kĩratũma macenjie ithurano? Kang'ethe ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa Ngere Murang'a nĩorotete arĩa marĩ wabici-inĩ nĩ kwoya ngombo mweri-inĩ wa mũgwanja mũgaru na watho na mĩtaratara ya matinga maya. Factory citũ ikombete mbeca cigana kuma twehera 18 billion igũrũ wa mbeca iria marĩ nacio tũnini ũguo, tondũ matiendetie macani magĩtũrĩha mbeca cia bonathi mweri wa mũgwanja, mathire gũkomba no matierire mũrĩmi nĩ gũkomba meka atĩa. Mũrĩmi eciragia nĩ baita yake. Ningĩ nĩ macukĩirie ũtongoria wa matinga maya ũhahami wa taitũ makĩria ya 900 cia mĩgũnda ĩrĩa yagũrĩtwo ya kũhanda mĩtĩ makĩenda ũthuthuria wambĩkwo. Ito citũ imwe cia buying center cigagwo nĩ KTDA, imwe cia factory cigagwo nĩ KTDA, imwe cia mĩgũnda ĩrĩa twagũrire cigagwo nĩ KTDA, cia subsidiary companies na twĩ nyingĩ ta Ketepa, Chai Trading, icio ciothe cigagwo nĩ KTDA. Taitũ icio tuciũĩ kũrĩa cirĩ nĩ ciorire. Ona arĩa mekuo mũthĩ na mwathiĩ AGM arĩmi mũkoria taito cianyu maruterwo mwetu mũmĩone. Arĩ thũgũrĩ ya macani, atongoria aya atene moigĩte makĩria ma tani mirioni 60 cia macani cigĩtwo thito-inĩ cia mũnara wa wendia wa macani mwena wa Mombatha itarĩ irendio magĩkwa kũrĩ na ungumania. Ani maingĩ nĩ mararegwo nĩ agũri Mombatha tondũ nĩ maikaru mũno, mũgũri endaga kĩndũ fresh, ona mboga githĩ ndũgũraga ĩrĩa fresh. Nyanya ũngĩkĩigua nĩ ninu mweri nĩ ũkũgũra na kwĩngĩ ĩrokire thoko. Koguo macani mau 60 million kilograms, milioni 60 me thito. Ndũgamano ya ũtongoria sekta-inĩ ya macani nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩrĩa thirikari mũtwe, na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ erĩga gũkĩrĩra atongoria atene akĩmoria matige kũrehe thigithigi sekta-inĩ ĩno na mareke atongoria arĩa marĩ wabici marute wĩra wao. Cannot allow anybody to destabilize the subsector. Those who have ambition to lead the factories, the board, should wait for the next election. Mũcemanio ũrĩa metĩtio wa AGM meherie gacunjĩ ka watho atĩ gĩthurano gĩgekwo mwaka wa 2024. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.